Maya nĩ matunda ma wĩra mũru ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ atongoria makoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwa kahinda kanene. Ũyũ nĩ mumbĩko waimbĩkirwo wa makara ũtũra ũthegeagĩra thĩinĩ. Tondũ rĩrĩa twakorwo twĩna atongoria matareciria ũhoro wa bũrũri, atongoria matareciria ũhoro wa future, tondũ atongoria arĩa mambĩtie bũrũri ũyũ na mabũrũri maya matongoragio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atongoria acio maikaraga thĩ na ũririkane hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Kĩbakĩ ndabangire nĩ oye gwathana mĩaka 10, but Kĩbakĩ arĩ nyamũ ta Vision 2030, atĩ nginya aimĩte gĩtĩ-inĩ nĩ abangĩte maũndũ magakorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkinya hĩndĩ fulani by 2030 bũrũri ũyũ arenda wakorwo wĩikarĩte ũũ. So ndarĩ na kĩũndũ kĩu gĩa gũbangĩrwo thaa icio eho, abangĩte maũndũ mĩtaratara tau mĩtaratara Kĩbakĩ atigĩte ya 20 Vision 2030. Okorwo nĩ yokire ĩkinyĩrithĩtio yothe wega, ngwĩciria bũrũri ũyũ tũtingĩra harĩa tũrĩ. No rĩrĩa muoka mwarehe policies, mwarehe mawatho maratũma nginya iganda cihingwo, cithamĩre mabũrũri njirani, ũhoro ũyũ wothe ũrona ti ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũhoro wa wambĩtio ũhoro wa wagi wa mawĩra. Tondũ rĩu bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ, bũrũri ũyũ, youth ya bũrũri ũyũ ĩ harĩa atongoria aingĩ a bũrũri ũyũ matangĩenda ĩkinye, tondũ atongoria aingĩ a bũrũri ũyũ matũrĩte makapitalizĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrigwo kwa andũ. Makoretwo na generations, atongoria marĩ kuo ithuĩ tũgĩkũra, rĩrĩa mami makĩrĩ kuo na baba, andũ acio maikaraga na andũ matoĩ kũria mũtongoria kĩũria, atongoria matacokagĩrio, atongoria matoragio kĩũria. Na generation ĩyo ĩho tiyo rĩu. Kĩbakĩ nĩ oka arehe gĩthomo gĩa burĩ, andũ mathoma. Rĩu aya nĩ andũ marahota kwĩyũrĩria ciũria, aya nĩ andũ maramenya nĩ ahinyĩrĩrie. Nĩguo kĩrĩ ũhoro wa thimũ, gwĩka ũhoro wa internet, nĩ maraingĩra makora mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa ciana ciraikara, ũrĩa youth iraikara kũu, makamenya hena ũtiganu wa gũkũ kwao na kũu, na makamenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩgirĩtie maikare ta arĩa monaga rĩ, nĩ ũtongoria mũru, ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, ũici wa mbeca cia mũingĩ, kũnyarirwo kwa indo cia thirikari. Na rĩu youth ĩno hau ĩkinyĩte thaa ici, rĩu maya nĩ maciaro. Ũyũ nĩ ũrarutirwo kuma mĩaka 80 mĩthiru. Maya nĩ maciaro ma bũrũri ũkorwo na atongoria corrupt, atĩ mũndũ anengerwo obici ya thirikari ũguo, ndareciria angĩmĩkũria. Aca. Areciria gũthiĩ akue kĩrĩa othe akora hau, athiĩ aigĩre na mũtumia wake na ciana, o mathiĩ na ibĩrĩrĩki gũkũ. You see, rĩu atongoria mabatara gũikara thĩ kuma mbunge to president, Aca. kuma harĩa hegwĩtwo county assembly. Actually nĩ MCAs. Kuma harĩa county assembly, mambe macokio thukuru, mũndũ ambe amenye rũro yake nĩ rĩkũ nĩguo etĩkĩre anyitĩte, nĩgetha kũrutia hau ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ gwathio gwatwarwo mũswada mbunge, atĩ mũndũ no gũthiĩ akoria mũnene enda tũvotire mwena ũrĩkũ. Tũtirĩ na andũ marahota gũikara thĩ, ti aingĩ twĩ nao biũ ega, but angĩ nĩ andũ a kũrũmĩrĩra rũhuho. Mũnene aigire tũvoti yes, mũrũme aigire, mũnene aigire tũvoti no. He mũtumia mũmbunge haha Mũrang'a wĩtagwo wa Maua, he ndaiguire iga atĩ document ya finance bill, atĩ document ĩyo ndangĩrahotire kũmĩthoma yothe, ĩrarĩ nene mũno, no nĩ athiĩ nĩ avoti na ahetwo wĩra arĩhwo mirioni 1 nĩ andũ. Wĩra wake nĩ ũcio tu, gũthoma nyamũ icio, na ena researchers, ena kĩ, ena office, ena staff yothe, nginya andũ mangĩmũteithia gũthiĩ through maratathi macio. No ũthayo na gũkorwo andũ matarĩ na wendo wa bũrũri, watũmagwo nĩ ũthiĩ gũikia kura ya bill ĩroka kũ affect andũ kũrĩa macinani athurĩtwo, atekwenda kũmenyera igate. Kũu bũrũri ũyũ no kũrehwo bill ya kwendia bũrũri ũyũ, na mbunge mathiĩ mavote matekũrora, tũcoke kuga bũrũri ũyũ nĩ wathire. Ceceni hakuhĩ nawe.